Benson Kariuki akoretwo ari muikari wa Maji Mazuri kaunti-ini ya Nairobi, no kwa ihinda rĩa mieri ĩrĩ akoretwo atari na ũikaro kuona nyumba yake nĩrĩkĩtie kuhingwo na ĩgacinĩrĩrwo nĩ mwene kuona ndakoretwo no hoti wa kuriha. Kirudi chini evo kando. Kuringana na Kariuki, thiiri uria ari naguo ni wa mieri 13 na mbeca ciothe cionganĩrĩrio igakinyeria 71,500 akiuga kuringana na ũkĩa uria ũkoretwo ũgumiire ni aremetwo ni kuriha thiiri ucio. Kuma mweri December ndikoretwo ndi wĩra na nĩ ndahingĩirwo nyumba mweri 11 because ndikoretwo ngĩrĩha nyumba for 13 months. Kariuki ni muciari wa ciana igĩrĩ na aratũtarĩria uria atete mwĩhoko wa kũmacokia thukuru kiumia gĩũkĩte kuona ona uniform cia ciana ihingĩrĩirio nyũmba-inĩ ĩno. School fees ndirĩ tondũ wĩra ciana nĩ mande cukuru. Gukinyeria riu Kariuki arauga ni ahũmĩte na koya moko igũrũ riu agĩkaĩra andu a wendi mwega kumuteithiriria niguo ahote kuriha thiiri uria umugumiire na niguo ahote gutwarithia na mbere muturire atari na ciagago. Tondũ family yakwa nĩ ĩracaba thaici tondũ marakoma nja ona ndĩrakoma nja no nĩngĩhoya family andu mandeithie kũhota kũnyitĩrĩra family yakwa na wĩra na hota kuriha nyumba ĩno. Ũngĩenda guteithĩrĩria Kariuki no utume uteithio waku kuri namba ya thimu niyo 0726 963 643. Rĩtwa nĩ Benson Kariuki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.